Thibita igua we rĩu wathiĩ kũ? Ndagũthaitha ndũgeke ũguo ndũga. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria thoko-inĩ nene ya Garissa ĩrĩa yũĩkaine ta Souk Mukdi nĩ mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ na gũcina indo ciao. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũtuĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩaki thoko-inĩ ĩyo. Winrose Wangui nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, onjoria thoko-inĩ nene ya Garissa matiretĩkia maitho mao thutha wa thoko ĩrĩa metaga wabici yao kũnyita mwaki na gũtiga indo ciao cia wonjoria gĩcunjĩ kĩnene cirĩ mũhu. Nashangaa sana kitu gani nachoma kila siku, kila maka karibu maka 3 maka 4 wakati ya siasa maka 5 wakati ya siasa ndio inachomeka soko. Mwaki ũyũ ũtuthũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ, onjoria aya makiuga thirikari ya kaunti ya Garissa ndĩnehĩka kũmateithia kũhoria mwaki ona thutha wa kũmeta, makiuga mwaki ũramakĩririe hinya o makĩgeria kũũhoria. Except the army, except the army, there was no life, there was no live fire extinguisher in this town. The water itself was conspicuously absent. So in the absence of water, in the absence of, you see, a fire extinguisher, then you can imagine there is total mismanagement of resources in this part of the world. Marĩ na kĩgirĩko, onjoria maugĩte nĩ marigithĩtio nĩ kũhĩa gwa thoko ĩno, makiuga rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano thoko ĩno kũnyita mwaki. Kuna watu ati wameplan kuchoma hii soko, hatujui ya hakika, hatujui ya hakika plani ya shetani ya kama hiyo, how it has been planned. Lakini hata hivyo tunasema kwamba poleni watu wa Souk Mukdi. Makĩhoya thirikari ũteithio wa kwĩrũgamia rĩngĩ, maroria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũtabanio tondũ o hĩndĩ watuthũka mateaga mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Ikundi itanyihĩire 63 cia atumia, andũ ethĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo Fund kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũmateithia kwambĩrĩria biacara kana kwarahũra biacara iria marĩ nacio. Arĩa mahetwo mbeca icio no mahetwo mathomo ma bata ma kũmateithia gũtigĩrĩra nĩ macionjorithia na njĩra yagĩrĩire mategũciananga. Kũringana na arũgamĩrĩri a kĩgĩna gĩkĩ arĩa manaheo mbeca ici na hau kabere nĩ mahotete kwĩyaka nacio, aingĩ makĩhingũra biacara cia gũthondeka njuĩrĩ na angĩ makĩiga nduka ciao cia irio, kũrĩa rĩu maroria arĩa matambĩrĩirie kũrĩha mbeca icio mambĩrĩirie nĩguo ithiĩ na mbere na kũguna andũ angĩ. 3,450, na kwa hivyo hii ilikuwa mara ya 3 na tumekuwa tukipeana namna hiyo. Hatupeani kila mwaka kwa sababu hao beneficiaries hawalipi, wanalipa polepole sana. Ndio sababu tunakusanya, ikitosha tunapeana. Tutatuinua sana kwa mama sababu tutakuwa tunaenda nayo kwa kupeana, alafu tunapeana, alafu tunaleta ikiwa na inazaa, ikiwa na mazao. Sasa hiyo pesa itakuwa inabaki kwa kikundi na ile mazao itakuwa inatusaidia, sababu ukipea mama ataenda nunua mayai, aanze kuuza na itakuwa na faida. Ile faida atapeleka shule na hiyo nyingine italipa pesa za Uwezo Fund. Miezi hizi ya increasing pia ndio tutanunua mbuzi. Na hizo mbuzi miezi hizo sita ikimalizika tutakuwa tumeunuka sana, sababu tutauza hizo mbuzi tupate pesa mingi tuongeze nini. Ningewa advise, ningewaambia wakienda watumie pesa vizuri, wajue ni sio pesa yenye, sio grant, ni loan. Na kuita pesa loan ni kumaanisha hiyo pesa wakienda watumie kwa ile muda ya miezi 6 wenye watatumia bila kulipa. Miezi 6 ikiisha watahitajika kuanza kulipa. Kwa hivyo mimi ningewa advise wakienda watumie pesa vizuri kama walivyofunzwa ama. Aikari itũũra rĩa Juja nĩ makinyĩirwo nĩ ihũmũka thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana gwakwo ndaraca ya gũkĩra barabara mwena wa High Point ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 389. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa aikari gũkorwo magĩkaya nĩ wongerereku wa mĩtino hamwe na ũritũ wa kuonjorithia itũũra rĩu. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Mũkayo ũyũ wa ihinda kuma kũrĩ aikari a Juja High Point kaunti-inĩ ya Kiambu ũkinyĩire matũ ma President Uhuru Kenyatta thutha wa mũrũmanĩrĩrio wa mũrũrũngano wa gũkũmithia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũyũ na ngucanio cia gũkĩra barabara ĩno gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na rũhonge rwa kũramata waki wa barabara Kenha. Rĩu nĩ twĩranire tũke nĩgetha twarie na mũgambo ũmwe ta andũ a Juja nĩgetha tũhote gwĩkĩrĩrwo bump haha ũguo. Lazima tuweke ile bridge ya kutoka upande ule ya kuja upande huu, kama vile tulifanya pale Witeithie na kama vile ile iko pale mnaona. Serikali imeanza hiyo kazi, imeweka hiyo contract, imeweka 389 million shillings na inatafuta contractor ambaye ataweka bridge kwa hapa. Mĩario na mĩthiru Kenha nĩ yeheririe mĩgĩko na ĩgĩthinga thingo cia barabara na thĩgĩngĩ hamwe na cuma kweheria aikari kuma ũgwati-inĩ wa mĩtino. Ĩndĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ no kĩrageragia kũhambĩrĩra cuma ici, aikari makiuga kĩhoni gĩa gũtũra no ndaraca. Biacara andũ a boda boda nĩ barabara ĩno no matũtinyire bridge magĩthiĩ gũtwara bridge nginya kũndũ kũrĩa ĩtarahũthĩka. Ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũrĩ aikari a Juja nĩ tũnogete na tũrenda matũrehere bridge kana matwĩkĩre bump nĩguo tũhote gũienderea na biacara citũ nĩguo nginya ciana citũ cihote kũhũthĩra barabara ĩno. No kũngĩkinya matirĩ na mbeca kana mahinda matirametĩkĩria gũtwakĩra foot bridge tũkĩragĩre haha, tũramera no nginya matwakĩre zebra crossing na bumps. Na hĩndĩ harĩ na bump haha High Point nĩ twarĩ na hũka nyingĩ ciahũkagĩra haha, nĩ kwarĩ na aruti aingĩ a wĩra mũno marutagĩra haha, no thaa ici gũtirĩ ũrĩa ũngĩrutĩka haha. Ica ikuhĩ mũrutwo ũmwe nĩ erĩgĩte kũringwo nĩ ngari gĩkĩrĩro-inĩ gĩkĩ na akĩũragwo. Ũguo nĩ tũrehoya ithuĩ thirikari kana Kenya moke matũrore, tondũ thĩinĩ wa katiba ya Kenya rĩ, mwario wa Wanjikũ nĩguo wĩna bata, na mwario wa Wanjikũ ũrauga atĩrĩrĩ, matwĩkĩrĩre bump haha itũra rĩa High Point. Thutha wa kĩranĩro gĩkĩ gũkinyĩrio aikari kũgerera gavana wa Kiambu James Nyoro, Kenha nĩ ĩtũmĩte injinia kwamba gũtura mĩgĩko mĩagĩrĩru na gwĩkĩra rũri rwa wĩhũge barabara-inĩ ĩyo, wĩra ũrĩa ũkũhanĩka mũira kiumia gĩkĩ gĩthire mbere ya mũbango wa kwanjia gwaka ndaraca. Nĩ tũkĩte na athuri mainjinia arĩa marũgamĩrĩire bara ĩno, injinia Mũtwa na injinia Michael, na ũguo gavana oiga nĩ tũgũcokia bump iria irarĩ ho. No makĩria ya mũno nĩ atĩ twĩna mũbango wa gwĩkĩra ndaraca, na ũguo gavana witũ oiga ndaraca nĩ gũkĩrĩa kahinda karaihu no nĩ gwĩkĩrwo. Kwa hiyo tukingoja contractor ule atakuja kuweka hii footbridge, tunawahakikishia hii wiki tutaanza hii maneno ya kuweka foot nini road humps. Kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie wongerereku wa arwaru a mĩrimũ ya meciria. Ũũ nĩ kũringana na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2021 na muoroto wa gũteithĩrĩria thirikari ya kaunti ĩyo. Oho arĩa maikaranagia na andũ mena mũrimũ ũcio nĩ moretio matige kũmatirika kana kũmahingagĩra nyũmba, amu kwĩna mĩtaratara thirikari ya kaunti ĩyo yambĩkĩte thibitarĩ-inĩ cia mĩrimũ ya meciria kũmathaitĩra na gũthomithania njĩra itiganĩte cia gũikarania nao. Njenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ataaramu a mĩrimũ ya meciria kaunti ya Isiolo, ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga mĩciĩ na arwaru a mĩrimũ ĩno mathomithĩtio njĩra cia kũmathaitagĩra na kũhunjia ndũmĩrĩri ya bata wa kwaga gũtirika mũndũ agĩa na thĩna ũcio. Niĩ ndĩ mũndũ wĩna andũ arĩa maigana ũna, andũ erĩ atatũ mena mathĩna ma mĩrimũ ya meciria. Nĩ matũthomithĩtie maũndũ maingĩ matũmĩte niĩ harĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutaga kwambĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ gũkĩra ũrĩa ndĩramonaga mbere. Na tuna implement mradi wa breaking the barriers on access to mental health services. Huu mradi unakuwa implemented Isiolo, Kilifi na Nyeri. Kigomano gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ riboti kuma rũhonge rwa gũthaitĩra arwaru a mĩrimũ ya meciria kaunti ya Isiolo yonanĩtie wongerereku wa mũrimũ ũcio gatagatĩ ka aikari a kaunti ĩno. Hiyo report yenye imekuwa launch ni itaweza kusaidia, imeweza ku identify some of the gaps na kupeana recommendations on what are supposed to be done as a county ili kuweza Tutaweza ku address those gaps. Sio nĩ ndeithĩkĩte na kũmenya atĩ nĩ gũkorwo ngĩka harĩ andũ acio marwarĩte, makĩria kũmahe wendo na kũmakirĩrĩria. Nĩ morĩtie arĩa othe mena arwaru a mĩrimũ ya meciria mĩciĩ-inĩ yao matikamatirikage kana kũmahingĩra nyũmba, amu thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arwaru kũhĩtũkĩra ataaramu a ũrigitani. Kuleta wagonjwa, kwa maana wao wagonjwa ndio ni waathiriwa, lakini wamefichwa manyumbani, hawaletwi hospitalini. Community members waweze kuleta hawa wagonjwa haswa hospitalini waweze kupata matibabu, kwa maana matibabu ya mental health ipo. Korwo no muhote kurigiriria dawa cia kũrebia na kũrĩa icagi-inĩ, ũhoro wa mĩrimũ thibitarĩ ya meciria no ĩthire. Mĩrimũ ya meciria nĩ ĩcangĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, nginya maũndũ ma poverty na kĩndũ tũrakĩona bũrũri rĩngĩ wahota gũkorwo na mathĩna fulani fulani. Ũguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ o ministry ĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo ĩkũnyita itemi. O nĩ morĩtie kaunti ingĩ cihĩmbĩrie secondary mwaka ũkĩte. Magoha araiga gũtirĩ mũciari ũrĩ na mũrutwo wa grade ya gatandatũ bataire gũkorwo na wagagu. Arutwo maga mweke wa kũingĩra junior secondary tondũ wa ũnyihu wa irathi, kuona thukuru-inĩ itiganĩte waki ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Government of Kenya works 24/7. To give you the example and to put you to rest, look at Baringo, where everybody would have thought that in Tiati, where there is absolute insecurity, we have already completed the classrooms there. And even in Marigat, we have completed classrooms, we just have 2 to go. So I think even the bandits, when it comes to children, they think like human beings. That's my view. Because even in the northeastern region, they were the first to complete, and you would argue that the security situation there is very bad. In Lamu, where we have another security situation, I think we have just 1 or 2 classrooms to complete. So I don't think you should worry about security. Thengia wa bũrũri gũkorwo na ũhoti wa gũciarithia thamaki tani 300 o mwaka, Kenya ĩkinyanagĩria o tani 26 cia thamaki o mwaka. Mũigana ũyũ wa thĩ ũrerĩkana umanĩte na wagi wa gĩthomo gĩa kũhotithia ategi a thamaki a kuma gĩcũa-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, honge cia ũthuthuria na ikundi cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie rĩu nĩ irathiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ ategi a thamaki mwena wa Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa thamaki na ciũmbe cia maĩ-inĩ KEMFRI, iria rĩa Ũhĩndĩ gũkũ Kenya rĩna ũhoti wa gũciarithia tani 300 o mwaka na kũrehera bũrũri ciringi birioni 50 ta baita. No ũhũthĩri wa indo itakinyanĩirie cia gũtega thamaki ũrerĩkana gũkorwo ũgĩthũkangia nyũmba cia thamaki na mĩmera ĩrĩa ĩ rungu rwa iria na gũtũma gũkorwo na ũnyihu wa thamaki. Na saizi tunafua tani 26,000 zinazotuletea kwa inchi, kwa uchumi ni kama bilioni 5. Lakini kutokana na utafiti wa Kenya Marine tunaweza kusema hizi samaki sikifuliwa kufuatia kile kiwango tunachotaka, tunaweza letea hii inchi tuseme takribani bilioni 50 mpaka hata milioni 100. Hawa samaki kama wanaenda wakifunga. Ikundi cia ategi a thamaki riu ni iramukira mathomo ma kumenyerera nyumba cia thamaki na nyeki cia iria-inĩ o hamwe na mĩtĩ ya mangrove kuria ciũmbe cia maĩ-inĩ na thamaki ciciaranagĩra. Mathomo maya makĩrũgamĩrĩrwo nĩ honge cia KWS, KEMFRI na gĩkundi kĩa WWF. Mũthuthuria wa gĩkundi kĩa KEMFRI Juliet Karisa akĩmathomithia na gũtongoria ategi aya kũrika iria-inĩ kũbara mũikarĩre wa marĩa marĩ rungu. So tuliingia leo tukaangalia samaki vile wako, ni wakubwa ama ni wadogo, ni aina gani wako pale, wana faida kwa jamii ama ni wale wana faida kwa biodiversity. Alafu tumeona tena matumbawe. Matumbawe ni kama nyumba za samaki. So tukikosa matumbawe pia samaki tutakosa. Kwa hivyo matumbawe ni mazuri, yako na afya nzuri, yanaweza weka samaki kiwango kizuri. Na unajua samaki ambao tunahifadhi katika hizi sehemu za tengefu ndio baadaye wanatoka katika hali zile za watu ambao wanaenda kuvua na kupata matumizi yao ya siku. Katika malengo makuu ya WWF ni uhifadhi wa rasilimali baharini, tukifanya kazi closely na community na pia na serikali. Kupitia huu mradi wa Biopama tumeweza kuimplement mikakati kuweza kuboresha usimamizi wa hii sehemu pamoja na sehemu ambayo inahifadhiwa na community ambayo wanaita CMA, Co-Management Area. Icigo 7 iria-inĩ gũkũ Shimoni nĩ cigĩtwo keheri nĩ KWS nĩguo kũhe thamaki mweke wa gũciarana itakũgio. Imwe wa icigo icio nĩ ihũthĩkaga kũgucĩrĩria agendi. Watu wanapachunga ili iwe ni mahali pa breeding area ya samaki, ndio maana tengefu. Hao samaki hatuwezi kuwaruhusu watu kuvua vibaya, isipokuwa pengine kama miaka 3-4 samaki wamezidi, unaona hapo unaweza kuona jinsi ya gani kufanya. Ma training ya haya mazoezi ambayo yamesimamiwa na Biopama, haya mafundisho ni mazuri sana kwa sababu yanatufundisha sisi kuweza kujua maeneo yetu vile yako. Uvuvi ambayo inaruhusika ni uvuvi ambayo inafuata sheria, na vile ilivyo ni kwamba ni uvuvi ambayo ni uvuvi endelevu, ambayo tunahakikisha kwamba wavuvi wanafanya ile traditional method of fishing kama basket trap wanapoweka zile lema. Thirikari nene ĩmĩhang'o-inĩ ya gwaka gĩcukĩro kĩnene gĩa thamaki gũkũ Shimoni. Ategi a thamaki no marathiĩ na mbere na kũgunĩka na mathomo ma ũtegi wa kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gũkũ Shimoni kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Karibu, karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taru haha niho dining area yaku ĩrĩ mwena ũyũ naguo ũige itĩ ũhurũkage ĩno nayo nĩ master bedroom na nĩ en suite nĩwona wardrobe ũrĩa cigana kũrĩa ũrĩbangaga nguo ciaku na ũkaiga thebũ ya mbeca ĩno nayo nĩyo kitchen. Gũkũ nĩ Zuri Court, nyũmba cia 3 bedroom master en suite kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate nĩ marakũhe offer ya 3.75 million wagũra cash kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna werũ mũthaka na mũruru kũrigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nĩkuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya mũno kuma Safaricom Investment Cooperative ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa Marina Gardens nĩ kũgũra kũndũ gwa kĩrathi ũtangĩringithania na kũngĩ. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ na oho nĩ marakũnyitithania na financier. Hũra thimũ 0729 12 12 12. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Karibu Transafric College Thika, college ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩa athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Nĩtũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩrie makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Njĩtagwo Jimmy Bisa na ruo rwĩmbo rwĩtagwo kaba kũmatia ndũgũ na mũkũmbi. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambie thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũkuoya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 277 hash. Ngai akũrathime. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Asante. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena wa Narok nĩ rũthingatĩte aikari kwĩyumĩria kũheana thakame hĩndĩ ciothe thakame ĩyo ĩyendekana. Lea Milanoi nĩ atarĩirie bata wa kũiga mũthithũ wa thakame kuona mĩtino ya barabara nĩ ĩingĩhĩte ica ikuhĩ na arĩa mateng'erio thibitarĩ mabataraga ũteithio wa naihenya wa thakame. Komishona wa sub county ya Narok ya mũhuro Felix Kisalu nake nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa Red Cross nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa rũnyitaga gũtangĩkĩra arwaru rĩrĩa mĩtino woneka. Tunahamasisha wakazi wa Narok County, tafadhali tafadhalini muwe mkidonate blood. Mkituona hapo Naivas, mkitupata referral, tunawaomba damu, muwe mnatusaidia. Wakati huu wa uchaguzi tungeomba Red Cross at least waweze kuwa na zile laini za free. Manake unaweza pata mtu amepata shida kule mashinani lakini anakosa namba za kupiga za haraka. Pia tumeweka mikakati ya mafunzo ya first aid katika barabara zetu ambapo huwa tunapata ajali, ndio vijana wa bodaboda na wale makanga na madriver. Maabithaa ana a borithi arĩa mathitangĩirwo mahĩtia ma kũũraga mũndũrũme ũĩkaine ta Peter Mutua Musyoka nĩ mareganĩte na thitango ici mbere ya mũcirithania George Odunga na makarekererio na bũndi ya ciringi 500,000 na mũigana wa kĩndũ kĩa mbeca o ta icio. Kũringana na maabithaa a borithi, ũragani ũyũ wahanĩkire tarĩki 2 mweri wa 6 na mũtongoria wa thitango augĩte cira ũyũ ũrĩ na aira 20. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ Inspector Munene Stephen Lelei, Senior Sergeant Frederick Leliman, Sergeant Leonard Mwangi na Constable Wilson Kamau mathĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ rĩrĩa mabatarĩkana na kwaga gũthoga mũtaratara wa wũira. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 7 na tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Aikari a itũũra rĩa Ultrasport taũni-inĩ ya Samburu marakaĩra ministry ya ũgitĩri ĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio gũkĩrĩkana mĩici nĩ yanjĩtie kwagagia aikari na mĩcinga. Onjoria maraumana na kũhinga biacara ciao thaa 1 ĩkĩringa kumana na hahũ ya kũhobanĩrio na gũtunywo kĩrĩa mũndũ athũkũmĩte. Maroria thirikari ĩmatũmĩre maabithaa a borithi kũriũngaga taũni-inĩ ĩyo mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩguo kũmahe mweke wa kũhũra biacara matarĩ na hahũ. Security iko chini kabisa. Ikifika 6 tunafunga biashara zetu kwa sababu ya kuogopa. Wahalifu wamekuwa wengi. So mtu anaweza kuja kwa duka ukiwa unakaa na kuitisha kitu ama mtu anakuingilia bila wewe kujua. Kenya tunaogopa tu, tunakaa tukiuza vitu yetu na uoga juu tunajua tunaweza ingiliwa anytime. Kwanza Jumamosi Friday ilikuwa na fita hata. Kuna mtu aliingililiwa mnio mmoja, mwanabiashara mmoja aliingililiwa na akaibiwa kila kitu kwa duka. There is no even a single day ambaye Achas imepita bila wizi kutendeka, na ni wizi ya kimabafu. Watu wanatumia silaha kalikali Nasikia wengine wako na M16, wengine K47, wengine G3, wengine masubmachine gun. So we are seeing we are in a danger state. Tulikuwa na vijana 7 ambao walikuwa wakiterrorize hiyo town, na wakati tumeanza kuwafuata hao vijana ni kama wametoka mji wa, wametoroka kutoka mji wa Achas. Mmoja ameshikwa na hao wengine tugari. Ngwatanĩro ya ahunjia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa nĩ manyitanĩire kũhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩa kambĩini na kuga nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa ũgitĩri na rwa wathani wa matũũra kũgacĩrithia thayũ na kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Ahunjia aya marauga kambĩini yao ya ihinda iraya ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi njĩkĩrĩre mũkana ũthararĩtio o rĩmwe kumana na kambĩini ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũpresident na kĩama kĩa The Roots Profesa Wajackoyah. Ahunjia aya marenda ũnyitanĩri-inĩ na honge cia ũgitĩri na wathani wa matũũra kũnyitanĩra nĩguo kũgitĩra andũ ethĩ gũcoka mũtondo-inĩ ũyũ makĩria rĩu a Kenya magũmĩirwo nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Nĩ ithuĩ aracokia na thutha mĩaka mĩingĩ ũrĩa tũtũrĩte tũrũĩte na ũhoro ũcio na ũrĩa tũtũrĩte tũrũĩte na bangi, na nĩ tũcemanagia na andũ matũkoraga makanitha-inĩ manyuĩte bangi, manyuĩte njohi, manyuĩte ndawa cia kũrebia, na tũgeragia kũmacokereria nĩgetha matuĩke andũ mangĩaka bũrũri. Nĩ mũkũririkana nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo mũtuthorũ, nĩ kũrĩ na kandarũ, na maũndũ mau mothe nĩ tũrona effort ĩyo nĩ ĩrehetwo thĩ mũno nĩ tondũ wa campaign ya mũndũ ingĩenda kuga categorically atĩ nĩ mũndũ wĩna interest ciake thĩinĩ wa ngoro yake. Hakĩrĩ ũguo ngwatanĩro ĩno ya atungatĩri makiuga nĩ maranĩirie na ateti arĩa marahũranĩra itĩ ngũrani cia ũteti nĩguo kũgacĩrithia thayũ mahinda-inĩ maya kambĩini irathiĩ na mbere na kwaga kũhũthĩra andũ ethĩ gũthothora ngũĩ. Ingĩũria all the Kenyans and our politicians, rekei tũteithie andũ aitũ matuĩke kĩndũ, rekei tũmateithie matuĩke kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri ũyũ na ti kĩndũ kĩngĩũnũha bũrũri ũyũ. Tũnyitanĩre na twĩre youth aitũ kambĩini ĩyo ĩrekwo kana kũ-popularize bangi nĩ against wĩtĩkio witũ ta Christians, na koguo nĩ tũramera youth marĩrio from all over the country merwo maũndũ macio nĩ ma maheni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro mĩaraho. Ngakũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Mohoro mangĩ nona ciĩhanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo maitũ. Tũcemanie thaa 10. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mĩrĩhĩre